Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa mwahũ ũyũ, mũmbunge wa kaunti ya Wajir Fatuma Gedi, atongoria aya nĩ magathĩrĩirie namba nene ya atumia arĩa meyumĩrĩtie kũhũranĩra iturwa ngũrani ithurano-inĩ ciũkĩte. Nimeona wamama sasa wameamua kujitokeza ili wapate ile nafasi. Kwa hivyo safari hii nimeona ni idadi imeenda juu sana, lakini pia nataka kuhakikishia wamama kwamba msife moyo, kama party ya Jubilee itasimama na wamama. Tondu nĩ atumia nĩ makoragwo marĩ na moritũ maingĩ mũno kuma encourage na mũno kũrora atumia arĩa manakorwo hau kabere, mamarĩrie nĩguo mamenye maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka, hihi mahĩtia marĩa maneka mangĩhota gũthondeka na kũmoneria gacĩra karĩa megũkorwo makĩgera, tondũ ndũkoragwo ũrĩ ũndũ mũritũ, ũrĩ ũndũ mũhũthũ, no mũndũ angĩarĩrio na anyitwo guoko no ahote gũkinyũkia. Fatuma Gedi, ũrĩa oho nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri, nĩ erĩire atumia aya atĩ ũgitĩri wao nĩ mũgacĩrithie magĩka kambĩni. Wamama Kenya nzima mutafanya campaign kwa njia ya amani na uhuru na tutahakikisha haki yetu tutaipata kwa ballot na sisi ndio tutakuwa washindi. Tondũ nĩ gũkinyaga ona hĩndĩ ĩrĩa ithurano nene cigwĩkwo, ũkona atumia nĩ marahana ta mekũhinyĩrĩrio. IEBC nĩ tũramarora na maitho mũno, tũmere onao marore mũno matigakorwo makĩ discriminate atumia. Koguo kana nĩ borithi, kana nĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrekwo mĩcemanio, ndũgathiĩ kũharagania mũcemanio wa mũtumia na acio angĩ matirorio. Koguo nĩ wega honge ciothe igitĩre atumia na all candidates, tondũ tũrenda ithurano ciĩna thayũ. Naguo mũingĩ nĩ ũrorio ũhĩmbĩrie ũtongoria wa atumia na ũthũrime mũndũ wothe ũrenda gĩturwa na mĩthingi ya cioneki iria ciratindĩka wendi wake wa gũtongoria. Mũtumia ahota kwarĩrio kiugo kĩritũ ecirie kana atuĩke discouraged. Tũrenda kũmera twanagera ho, twanetwo ciugo icio nditũ na no tũthiĩte na mbere. Twanegĩrĩrwo maũndũ maingĩ mũno no no tũrũgamĩte. Koguo tũmere makĩingĩra kĩharo, maya nĩmo matanya ma maũndũ marĩa mũngĩkora, na mwakorana namo mũtigacoke na thutha, mũthiĩ oro na mbere, tondũ thutha wa maũndũ macio mothe maritũ nĩguo mũndũ acokaga kuona. Marĩtie marĩ mũcemanio na atumia arĩa maretha iturwa ngũrani rungu rwa kĩama kĩa Jubilee, makĩgeria kũmathomithia njĩra cia kũbanga kambĩni na kuha aikia a kura na ũhũthũ. Ngĩribotera Inoro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.